Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ini
guthaithika Etekera guthaithika Ini etekera guthaithika Etekera guthaithika Ini undu wa bururi uyu witu Etekera guthaithika Ini tondu wa kanitha waku Etekera guthaithika Ini Ngai etekera guthaithika Etekera guthaithika Ini twakuhoya ithuĩ twĩnyihetie Etekera guthaithika Ini twakuhoya ithuĩ twĩnyihetie Etekera guthaithika Ini etekera guthaithika nĩ ithuĩ Etekera guthaithika Ini ngoro citũ nĩ ikwĩnyihĩirie Etekera guthaithika Ini etekera guthaithika Ngai Etekera guthaithika Ini etekera guthaithika Ngai Etekera guthaithika Etekera guthaithika Etekera guthaithika Ini ndwĩtĩkĩire guthaithika Baba Etekera guthaithika Ini twakuhoya ithuĩ twĩnyihetie Etekera guthaithika Ini twakuhoya ithuĩ twĩnyihetie Etekera guthaithika Ini we wiki nowe twĩhokete Etekera guthaithika Hallelujah Nĩtwagũtĩĩa Ngai nĩtwakwambararia twakũria Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ĩtĩkĩra gũthaithĩka nĩ ithuĩ mũthamaki tũgĩkũhoya kũrekerwo wĩhia witũ tũgĩkũhoya tũrekere no tũthambie na thakame ya Mesia nĩgetha tũtuĩke kwagĩrĩra mbere ya maitho maku Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩneanĩte moko-inĩ maku nĩmo mega Mwathani moko-inĩ maku nĩmo marĩ na thayũ moko-inĩ maku nĩmo marĩ na gĩkeno moko-inĩ maku nĩmo marĩ na ũgima wa mwĩrĩ moko-inĩ maku Ngai niho harĩ na thayũ ũrĩa wa ma moko-inĩ maku niho harĩ na gĩkeno Ngai nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtũrakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai amũkĩra ũgooci wothe we ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kia ũnene na kia ũthingu Mwathani tũgĩkũrĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkũria wĩtĩkĩre gũthaithĩka nĩ ngoro citũ na tũnua twitũ Jehova Ngai nĩtwagũthaitha tũturĩtie maru ma ngoro Jehova Ngai nĩtwagũthaitha tu mũthamaki mwega ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩtĩkĩrĩke harĩ we Ngai nĩgetha tũkũgoce na tũgũkumie na twambararie rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa ũnene waku mũthamaki we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũire ta ũrĩa ũtũũraga mwene hinya o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩho tũrĩ Mwathani tũkiuga twahoya kũrathimwo nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega Jehova nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte matigari tũtingĩriganĩrwo nĩ kuuga nĩ wega mwene hinya tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho tũtingĩriganĩrwo nĩ kuuga nĩ thengio Mwathani nĩ mawĩko maku Jehova nĩ manene ona tũtingĩhota gũtarĩria Ngai Jehova ona kiugo gĩaku nĩ kĩrauga mũthamaki tũtingĩhota gũtarĩria ũhoro wa mawĩko maku Ngai marĩa waneka Jehova Ngai marĩa waneka na mahinda macio ma tene Mwathani Ngai nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia Jehova nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũrarĩ kuo Ngai ona ningĩ nĩwe ũrĩ kuo mũthamaki na nĩwe ũgũtũũra tene na tene mwene hinya nĩ twakũgoca na twakwambararia Ngai mwene thayũ nĩ twakũgoca na twakwambararia ihinda-inĩ rĩrĩ mwene hinya amũkĩra ũgoci wothe tũgĩkũinamĩrĩra amũkĩra ũgoci wothe tũgĩkwambararia amũkĩra ũgoci wothe tũkiuga wĩ Ngai amũkĩra ũgoci wothe tũkiuga ndũhuananagio amũkĩra ũgoci wothe tũkiuga wĩ wa mwanya amũkĩra ũgoci wothe tũkiuga wĩ Ngai original nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Ngai cingĩ ciothe nĩ nduni Mwathani no we wĩ Ngai wa ma mũthamaki Ngai cingĩ ciothe nĩ tũraciagĩra kĩene rũcinĩ rwa ũmũthĩ tunasema uinuliwe milele Bwana tunasema utukuzwe milele Mfalme
Asante Jehova Jire, Jehova Shama, tunainua mikono yetu walio Facebook na YouTube, tunainua mikono yetu kusema wewe ni Bwana, kusema wewe ni muweza, kusema wewe ni kimbilio na tumaini letu. Jehova, pokea sifa Daddy, pokea utukufu wa milele na milele. My Master, you are holy Jesus. Tunakupenda asubuhi ya leo, tunakutukuza asubuhi ya leo, tunasema hakuna aliye kama wewe Jehova Jire. Pokea sifa Baba, kutoka kinywani changu nasema unaweza, kutoka kinywani changu nasema wewe ni kimbilio, kutoka kinywani changu nasema wewe ndiwe mpiganaji vita. Bwana Mungu wangu, umetupigania, Mungu wangu umetuongoza na umetulinda. Tunainua mikono yetu juu kusema wewe unaweza mahali hapa kwa Theophilus TV. Wewe ndiwe namba moja Baba yangu, wewe ndiwe namba moja mahali hapa Mfalme, wewe ndiwe namba moja Baba yangu na Mungu wangu. Pokea sifa na utukufu Baba, wewe ndiwe namba moja Jehova Jire. Hata katika kipindi hichi Mfalme cha kukuworship, wewe ndiwe namba moja. Roho Mtakatifu, tunakuomba ukatuongoze. Uliyeketi mahali pako pasiri, uliyeketi mahali pako pasiri, tunakuinamia Baba yangu, tunakuinamia Mfalme wa wafalme, kusema wewe ni Mungu, kusema wewe unaweza, kusema wewe ni muumba. Asante Daddy. Nani kama wewe? Nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe Mfalme? Hakuna kama wewe. Tunalitukuza jina lako Daddy, tunasema muweza na nguvu ni wewe Bwana. Ufalme wako ukatushukie Bwana mchana wa leo, ufalme wako ukatushukie Jehova, ufalme wako ukashuke mahali hapa, ufalme wako ukashuke Jehova kwa Theophilus TV, ufalme wako ukashuke kwa watu wako Bwana, ufalme wako ukashuke kwa ajili yangu, ufalme wako ukashuke Jehova Jire, ukatutawale Bwana, ukatutawale kupitia ufalme wako, ukashuke kwa ajili ya Pastor David, ukatawale juu yake, ukashuke kwa ajili ya kama Mfalme, ukatawale juu yake Mfalme, ukashuke kwa watazamaji wetu Mfalme, ukatawale mahali pale, kwa sababu wewe ni Mungu muweza, kwa sababu wewe ni Mungu muweza, na utawala wako hauzuiliki na chochote. Katika jina la Yesu Kristo, unatawala milele, unatawala milele. Wewe ni Mungu milele, wewe uishie milele Baba yangu. Ninakupenda sana, ninakupenda sana. Asante Mfalme, netwagotea Ngai, netwakwabararia mwenenya, netwagosha ritwa ryaku Aba, netwakuinamirira Mutheru wa Isiraeli. Gotire tawe muthamaki, Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakobu. Niwe turauga we niwe Ngai witu, Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Niwe turauga rucine rurwega niwe Ngai witu. We wari na hinya wako maruta mwakini, we hinya waku wathamakire ogituma mwaki ndukamacine. We niwe Ngai witu rucine rwa umuthi, we wombire thĩ na ũkĩũmba igũrũ, ona indo iria tuonaga na maitho na iria tutonaga. We niwe Ngai witu rucine rwa umuthi. Ni ukenetie ngoro citũ, ni ukenetie ngoro citũ, ni ukenetie mitorire itu Ngai. Ona kuhitukira Bishop John Githire muthamaki, ni ukenetie ngoro citũ Ngai. Ni twagutia ni undu ni ututhamakiire kumuhitukira Ngai. Amukira ugoci iguru riake Mwathani, ni twagutia iguru ria muthamaki, ona awa muthamaki mwega. Twagutia iguru riake Ngai. Muthamaki ni ututhamakiire kumuhitukira Ngai. Ni twagutia na twakunenehia. Amukira ugoci wothe wi uramwitire, amukira ugoci wothe wi urenjire githima thiini wao. Ni twagutia na twakwambararia Jehova, ni gutuhe ha kunyua Mwathani. Kuhitukira tunua twa Mwathani ni utunyuithagia, kuhitukira tunua twa Jehova ni uturiheaga gia kuria Ngai. Ni twagutia, ni twakwambararia. Amukira ugoci wothe Ngai wa ma,
iguru riao we Ngai wa ma aha tukinyithetie maguru we Ngai wa ma tugagutia na tugakugosha muno tugakwenyihiria na tugakwambararia muno mukirogoci wothe amukirogoci wothe Ngai no turakuririkania muthamaki mwega ni tondu we niwe uratwirire tukumenyithagie mabataro maitu mothe ni turi na ibatara muthamaki kuria mtu hapa muthamaki mwega ibatara riria tubataritio nirio Ngai ni utuhonokerie mioyo ya andu aingi Ngai muthamaki ni uhonokie mioyo ya andu aingi muthamaki riu nirio ibataro ritu mwathani ni urehe andu aingi thiini wa uthamaki waku Ngai nikio turagwita Jehova Ngai gugikinya mweri 23 Jehova Ngai tukiumagara Ngai the witaumagarania hamwe na ithuĩ Ngai ukaria witonwe-inĩ twa andu aku muthamaki witanĩra witonwe-inĩ twa ndungata ciaku mwathani nĩ tondũ we nĩwe Ngai wa ma nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtahotagwo na tũkarũgama tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ itũra rĩa Mtwapa ndũkũhotwo nĩ ndaimono itũra rĩa Mtwapa ndũkũhotwo nĩ majini itũra rĩa Mtwapa ndũkũhotwo nĩ ago na aragũri nĩ tondũ we wĩ Ngai wa ma Ngai ũrĩa ũtũire ta ũrĩa ũtũraga nĩ twakũgoca na twakunenehia amũkĩra ũgoci wothe mwene hinya rĩtwa rĩaku rĩamũre rogocwo Ngai ndagũtĩa na ndakwambararia mwene hinya igũrũ rĩa tũnyitanagĩra nao muthamaki thĩinĩ wa ndĩa-inĩ ndingũ cia gũgũthathaiya Jehova ndamaneana moko-inĩ maku Jesu tũgĩthiĩ na mbere na gũgũthathaiya mwathani twahoya guoko gwaku gũkorwo igũrũ rĩao guoko gwaku kũmathamakĩre Ngai ithe witũ magũthathaiye gũkĩra mbere Ngai ririkana ngoro ciao mwathani arĩa ciũrĩtwo nĩ hinya muthamaki mongerere hinya mwathani arĩa matarĩ na thayũ Ngai ithe witũ mahe thayũ waku nĩgetha magũkumie na magũgoce Ngai nĩ tondũ ũrĩ mũtheru nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma nĩ ndagũtĩa Ngai nĩ ndakũinamĩrĩra mũtheru wa Isiraeli twarana hamwe na ithuĩ Ngai twakũgoca igũrũ rĩa makanitha mothe ma Theophilus churches Ngai wakwa na mwathani wakwa twamaneana moko-inĩ maku tungatare we mwathani thamaka we Ngai ithe witũ thamaka gũkũ njatha-inĩ Ngai thamaka na 44 muthamaki thamaka Ngai ona igũrũ rĩa ndungata yaku Pastor Monica mwathani thamaka Jehova na igũrũ rĩa Pastor Daniel thamaka Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya makĩruta wĩra waku ona Charity twamaneana moko-inĩ maku Ngai rũgama makĩruta wĩra wĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai ũromahe ũgĩ na ũmenyo ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kia ũnene na kia ũthingu ona ithuĩ haha tũrũgamĩte Baba witũ haha twĩhokeire rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya ũmenyo na ũgĩ ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kia ũnene na kia ũthingu Ngai nĩ twagũtĩa na twakwambararia igũrũ rĩa ciana citũ ciririkane igũrũ rĩa ndungata ciaku ciririkane cia bũrũri witũ wa Kenya ciririkane cia Theophilus churches maririkane mwathani ndũkamatigie ũkĩrathima ndungata iria ingĩ Ngai ndũkamahĩtũke mwathani na ũkĩrathima arĩa angĩ muthamaki ũkĩrathima ndungata ciaku Ngai tũririkanĩre Archbishop witũ Archbishop John Gĩthirĩ mwathani tũririkanĩre ona Bishop witũ Rachel mwathani nĩ twagũtĩa na twakwambararia tondũ wĩ Ngai wa ma na ũrĩ Ngai ũtahotagwo amũkĩra ũgoci wothe mwathani igũrũ rĩao muthamaki arĩa wanirie kĩoneki muthamaki makambĩrĩria wĩra ũyũ Ngai Baba witũ nĩ twagũtĩa igũrũ rĩao nĩ twakwambararia igũrũ rĩao o ũguo mathĩkĩte Ngai Baba witũ na ithuĩ twahoya gũgwathĩkĩra mwathani tũrũmĩrĩire Baba witũ ũrĩa mathĩkaga Ngai ithe witũ mbere yaku ũrĩa magwathĩkagĩra mwene hinya na ithuĩ twahoya wathĩki ũcio Ngai ũgĩe igũrũ ritũ mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai wakwa na mwathani wakwa tũririkanĩre arĩa me njera tũririkanĩre arĩa me mathibitarĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai cera njera-inĩ citũ cera mathibitarĩ
gwaku kwa urio Ngai kuria kuihuritwo ni hinya no hoti Mwathani kwa mahutia muthamaki makamukira honio aria marwarire micii-ini muthamaki guoko gwaku kuri hinya no hoti Mwathani kurotamburuka iguru riao Ngai ithe witu gwike maundu mega na ma uhoti Ngai uhoti muthamaki Baba witu ni tondu we ni we Ngai ni twagutia Mwathani ni kuria mohetwo Ngai iguru ria kuigirirwo Mwathani uromohora Mwathani mwene hinya na waya muthamaki mehirie Ngai ithe witu uromahe uge no mahonokie Jehova Ngai Baba witu no magarure Baba witu ni undu wa hinya no hoti wa ritwa riaku twagutia na twakunenehia Ngai ni tondu we wama ndugerekanagio na nduhuananagio we Ngai uria tutuwi we Ngai uria tuwi mwene hinya na mutheru na muigua tha Jehova ni twagutia Ngai tukuinamirire tukwendete Mwathani na ngoro citu ciothe tukwendete muthamaki ona nyama ici citu Mwathani nikio twirutanagiria na tukahoya hinya wa kwaga kwihia na nyama ici ni undu wa gukwenda ni undu wa kuigua ngoro citu ikwendete meciria maitu makwendete Baba witu na tonua twitu tukwendete tugoka kwanirira uhoro wa mawiko maku tugathie kwanirira uhoro wa mawiko maku na maria waneka Jehova ni twagutia na twakuinamirira thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ni twahoya na twashokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you Jesus, thank you my Father, thank you Holy Spirit of God. We love you, we love you. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen, amen. Nani kama wewe Jehova muumba mbingu na nchi? Ni wewe Mfalme, tunakupenda, tunakutukuza, tunasema hakuna kama wewe. Haleluya. David ni mutumure tonua twanyu mwire Jesu ni mwega. Jesu ni mwega. Ni tumura kanua gaku David wire Jesu ni mwega. Twakugosha Mwathani mwiroreri witu tumura kanua gaku wire Jesu ni mwega. Ira mumbi wa thina wa iguru ni mwega. Mwire ni agiriire, mwire gutiri ungitake, mwire ni mutheru, mwire ni kihoti, mwire ni agiriire muturire-ini waku uri wa ruo, uri wa gikeno, mwire ni agiriire mwiroreri. Ira Ngai witu ni mwega, ira Ngai witu ni mwega, ira Ngai witu ni mwega, mwire ni mwagiriru. Cuthiriria thina waku, mwire ni wega Ngai iguru ria thina uyu. Ni ndakugosha Ngai na ni ndakwambararia iguru ria murimo uyu muthamaki. Ndakugosha na ndakwambararia iguru ria mathina maya ndinamo. Mwire ni thengio rucini rwa umuthi, mwire ni agiriire rucini rwa umuthi, mwire ni mutheru rucini rwa umuthi. Ambararia moko maku iguru, mwire ni mutheru iguru ria maundu mothe, mwire ni mutheru, mwire ni agiriire, mwire gutiri ungitake, mwire gutiri uhotaga take, gutiri uri hinya ta wake. Mwihoke no mwirigirire mwiroreri witu, mwihoke no mucothererie mwiroreri witu, ni tondu ni Ngai wa ma, ni Ngai wa ma, Ngai utahiuhaga na ndaceragirwo, no ni akinyaga ihinda-ini riria riagiriire muturire-ini ucio waku. Mwire ni thengio, mwire ni thengio muheani wa hinya, mwire ni thengio muheani wa thayu, mwire ni thengio bararia, mwire ni thengio mundu ti kirathi-ini giki andware kirathi-ini kiu kingi. Mwire ni thengio, mwambie asante, mwambie asante kwa shida zako, mwambie asante kwa ugumu wako, mwambie asante kwa hali zako ambazo ni ngumu, mwambie asante kwa ugonjwa huo, mwambie ni asante kwa kulemewa, kwa sababu yeye hatalemewa kwa maisha yako, sababu yeye hatashindwa kwa maisha yako, hatashindwa kamwe, ataishi kuwa Mungu muweza. Mwambie, mwambie
Mwambie mahali popote ulipo. Mwambie anaweza. Mwambie ni nguvu zako. Ungikihota kimutare nake. No uhote. Muturire-ini waku ndungihota. Murimo-ini ucio waku ndungihota kwihonia. Mathina-ini maku ndungihota kwiruta. No Ngai uyu munene, no Ngai uyu mutheru, no Ngai uyu mwene hinya, no ahote mwiroreri, no ahote mwiroreri iguru ria mathina maku, iguru ria mathina maku no ahote, iguru ria ritu maku no ahote, iguru ria mathina maku, iguru ria kurwo ni hinya no ahote, iguru ria maundu macio na makugeteire hinya Ngai witu no ahote. Tamunekere chine rwa umone. Tamwire ni ahotaga. Tamwire ni ahotaga. Tamwire ni ahotaga. Ngai uyu mwega. Ngai uyu muthaka. Ngai uyu ahotaga. Gotire Ngai ungi tawe. Nitwagutia Mwathani. Nitwakwambararia. Negukugosha tugukugosha. Negukwambararia tugukwambararia. Nekwanirira tukwanirira. Tukiugaga we mutheru. Tukiugaga we mutheru. Tukiugaga we mutheru Ngai. Tukiugaga we mutheru mwene hinya. Hallelujah. Hallelujah my God. Hallelujah my Master. King of Kings, Lord of Lords, we worship you. Be glorified, my Father. Hallelujah, Jehovah. Hallelujah, Jehovah. Hallelujah, Mfalme. Tunakupenda, tunakutukuza, tunasema ni asante. Tukiuga weni uhotaga. Maria magamodo, mashio makuremete mwiroreri. Ngai witu ni ahotaga. Wetikira guikara no thingu no theru no horo wa ma. Ngai witu ni ahotaga. Na gutire hindi ari gutiganiria. Na gutire hindi ari kuhogorera uthio wake. Guikara kurorete na mathina mako. Yeye ndiye mtatuzi wa shida zako. Yeye ndiye atakayetatua shida za watoto wako. Yeye ndiye atakayetatua shida za mume wako. Yeye ndiye atakayetatua shida za mke wako. Hallelujah. Hata shida za kazi yako atatatua. Mtumainie. Mtumainie. Mtumainie Bwana. Mtumainie Bwana. Mtumainie Bwana. Asante Bwana. Tunakutukuza na tunakuinua. Toga ni uhotaga. Weni uhotaga. Weni uhotaga. Mare magamodo. Ngai weni uhotaga. Yesu mwega.
yasiyoshindikana kwa binadamu. Baba we unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Tukakigosha Ngai kihoti wa mothe uyu uhotaga mothe macio makuremete mwiroreri witu wewe Facebook, YouTube, TV-inĩ ya Theophilus, macio makuremete Ngai witu ni ahotaga. Mwirigirire no mwihoke. Ngakunyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, na ngakĩra Ngai witu ni mwega nĩ tondũ kumio rũcinĩ nĩ tũkoretwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai kũhĩtũkĩra Archbishop witũ, kũhĩtũkĩra Bishop witũ. Ngai witũ nĩ atuĩkĩte maũndũ mega na maũtugi na makĩrathimo, na tũgakĩgoca Ngai na tũkanenehia Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Onawe no tũra igũrũ rĩaku nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gũkorwo wĩ mwĩrĩ wa Kristo, ukienda Ngai no gĩthathaiya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũguo Ngai wa muoyo arogĩkũrathima na gwĩke maũndũ mega, ũgĩthiĩ na mbere gũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai akũrathime, arokũiguĩra tha, arokũhotanĩra maũndũ-inĩ maku mothe, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha. Handũ-inĩ ha muoi wa mbica ne pro na ngakĩgoca Ngai na ngambararia Ngai. Pro njĩra nĩ hau ũguo nĩ nguona kana nĩ wakaribisha eroreri aitũ, arainia mũtwe na ageka ũguo akauga nĩ amũkaribisha wega. Na handũ-inĩ ha producer witũ ngakĩona ni kijana barubaru, kijana ambaye anaitwa Kevin. Ngai aroge kurathima Kevin na gwĩke maũndũ mega. Na ndiwe Kevin kana nĩ wanyita eroreri aitũ ũgeni mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we amwĩkaga ũguo na akauga nĩ amũgeithia mũno, guo mũkĩamũkĩre ngeithi ciake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na arĩa tũragĩciarĩrĩirwo ihinda-inĩ rĩrĩ na tũgakĩra Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa kuona ũthamaki wake no ũrathiĩ na kuongerereka kũrĩ arĩa mamwendete, arĩa mamũthathayagia na manaroho. Nao ngakiuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nao ngamanyita ũgeni nĩgetha magĩe na ihinda rĩega mwĩroreri rĩa gũgũkaribisha thĩinĩ wa ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Na niĩ ngakũnyita ũgeni mũno na ngakwĩra atĩrĩrĩ, ĩra Jesũ mwega akũnyite guoko. Karibuni sana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nimeokoka. Asubuhi njema wale manaturani wa YouTube na Facebook live. Bwana asifiwe. Amen. Wale wako katika TV yetu ya Theophilus TV. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Asubuhi njema. Na roho yangu iko salama. Amen. Iko salama ndani ya Yesu. Amani ya Mungu iko ndani yangu na gĩkeno kĩa Mwathani gĩ thĩinĩ wakwa. Ndenda welcome thĩinĩ wa tabarĩra no itũ ya ndĩ-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai nĩgetha tũhote gũthathaiya Ngai hamwe tu in one spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. O ta ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa Genesis 11 andũ arĩa makaga the tower atĩ marĩ in oneness, marĩ together na togetherness, marĩ na unity, na nĩguo Ngai aikũrũkire
andu amareka ndungihota kurigithio ni mundu wothe uguo ni mekunginyira and that's why he changed their languages so tungikoo tukiworship Ngai twi hamwe Ngai ni arikoragwo hamwe na ithui na nigetha tukona hinya Yesu ni mwathani thini wa ngoro yakwa na thini wa muoyo wakwa ni nduite itwa kurumira njiro ya matuine ona ikomandiko muigana ni gacira gaceke no ngugiginyana gacira-ini kau oginya hindira ngakinyeneria kiria mwathani enjiteire uguo ndi muhonoku na Yesu ni mwathani na Bwana wabariki sana na watende mema nawapenda sana amen amen karibu sana kama asante sana praise God mwathani agocwo nginya irore ritu ni muthenya mwega ungi mwega mweru Ngai atu gamite haha tukimuthathaia ni ngwenda kurathima andu othe andu aria matwiruragira andu aria me Facebook mundu ukuraga muthenya akamenya hena show ya Dini Diku TV ni yake muno Ngai amurathime na munyitanire hamwe na ithuĩ ngenda kumwendithĩria muthenya mwega muthenya wa Valentine mwega na nginya aria matari na andu umenye Jesu no atwendete na Jesu ni mundu wa thĩ no agutiganirie no Jesu ndangĩgũtiga Ngai akurathime na ũgĩe muthenya mwega amen hallelujah wendithĩrio muthenya mwega ni kama ndiraririkana ono muthi ni muthenya wa Valentine nikio ndirethekerera puru tondu ona ndiraririkana no Jesu ni mwega na tugakigoca Ngai ni tondu ni twero ni kama ati onawe uiguo wi mwende ni Jesu na rio ritwa ria Ngai witu riragocwo na ria barare onawe David ona nie tuigue turiende ni Jesu muthenya uyu mwega wa kirathimo ngakigoca Ngai na ngabaria Ngai na nĩ ndĩrakenerera mũno Ngai witũ nĩ tondũ wa our Archbishop ngakĩgoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ tondũ harĩ mũthenya o haha ngwĩraga mwĩroreri witũ niĩ tikĩ no nĩ rĩtwa rĩa Ngai ndĩrambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ wona wokaga wĩrĩgĩrĩire kũgaĩrwo nĩ Ngai witũ no arĩkũgayagĩra na arĩkũgayagĩra kũhĩtũkĩra ndungata na Bishop Rachel wa Githire ni ari kugayagira kumahitukira ni ndirenda kuga atiriri ngagoca othe agirogo ni tondu twagairwo oro haha ni Bishop agiturathima agitwira tumagare na mahinda maria tumagarite ri onokorwo no twetereire Ngai eke maundu twaria Ngai andu agirogo ni ngakinyia ngeithi ciao ni tondu ni marandumire maranjira ndimugeithie na ngeithie Archbishop witu na ngeithie Bishop witu Bishop Rachel na Archbishop John Githire maranjira ndimageithie muno na ndimugeithie inyuothe tugocaga na tukambararia Ngai na ngatia Ngai muno ni tondu wake ndagairwo oro haha na ngagoca maria tuthia kugoca hau rũĩ-inĩ kugoca rĩtwa rĩa Ngai wega wa Ngai ni uharurukaga tugocaga na kamacini kanini muno David kundu na kundu riu uguo mahinda maria ndirarĩ hau uguo ngeithi cia andu angirogoni ni ndacikinyia na ona mam na dadi mamukire ngeithi ciao kuma ngirogoni na Ngai ameke maundu mega tuhunjagiria haria karũĩ-inĩ na ngamwĩra igai o haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ngagoca Ngai igũrũ rĩa Archbishop na ngagoca Ngai igũrũ rĩa Bishop witũ Rachel Ngai wa muoyo arokimeka maundu mega na marathime ni tondu wona twatia uge wa Ngai no turigayagirwo kumahitukira uguo Ngai arokigocwo na barare muno na we haria hothe kumia thaa 11 thaa 10 hau uguo haria ndaraca-inĩ
niho tugocagira Ngai na tukambararia Ngai. Ni tugocaga hau uguo tukarugira Ngai, tukambararia Ngai, tugatia Ngai o muthenya kahwaini ga thaa 10 we karibu sana hau roini hau Ngirogoni daraca-ini ya guthie na Nyayo. Ngai wa moyo akurathime na gwike maundu mega. Ni mwamukira Ngai, Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Ngetwo Pastor Betty na ngagikunyita ugeni muno na makiria tutongoretio ni Pastor Davy hamwe na Kama na wewe utunyitireire hau ukioyaga moko maku na iguru ukiugaga Ngai uri mwega, ni mwega na ni mwihokeku. Tukambararia Ngai muno makiria ni tondu ni muthingu. Ya murathime muno mugithie na mbere kunyitanira hamwe na ithui mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai, na ngagikena ni tondu na ithui ni tutwikite arata a Ngai rucini rwa umuthi na kumio riria twetikirie na tugitikia Jesu ni mwathani, ni murata witu na mwendwa witu. Karibu. Haleluya. Inua mikono yako kumwabudu Mungu. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kushujudiwa. Unastahili Bwana. Yes. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Yes. Unastahili. Oh Yesu unastahili. Amen. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kushujudiwa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili kuinuliwa Yesu. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili kushujudiwa. Unastahili Yesu kushujudiwa. Unastahili Yesu, unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili kushujudiwa Yesu. Unastahili Yesu. Okera ngoro eno utehererie neto ene otanga eheragia runa mane uwe torora rwothe okera ngoro eno utehererie ruo woge kukirohia yuthuthuragia ngoro meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina ngoro ino Oche
tare na thayo mushayo ni jayaga maithori ni njitaga mureiri wa ngoro ĩno mĩhererie maruo meheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo meheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo meheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo meheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo meheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo meheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Oh, hallelujah. Jehovah no hotawa. Yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Munene waita, niwe ndehokera. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Munene waita, niwe ndehokera. Kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mbũrũ imbara ndũĩra mbara ĩno negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩgeretie ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩgeretie Jesu araukie ubete thikutatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyoe gĩtuĩke mũciĩ
nyũngũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
Jehova Jireh. Hakuna kama wewe Bwana. Thank you. Uweza wa yote. Tunakuabudu Bwana. Pokea sifa Bwana. Pokea utukufu kutoka mioyo yetu. Pokea sifa Bwana kutoka kwa roho zetu Bwana. Haleluya. Haleluya. Hakuna kama wewe Bwana. Duniani utukuzwe, juu mbinguni utukuzwe, duniani utukuzwe, kwa mioyo yetu utukuzwe. Haleluya. Thank you, Holy Spirit. Haleluya.
Mwambie Bwana ni yeye mtawala wa milele. Hakuna aliye kama yeye. wa milele. Haleluya. Haleluya. Yesu, mikono yako asubuhi ya leo. Haleluya. Bwana ni wewe mtawala wa milele. Haleluya. Bwana ni wewe mtawala wa milele. Haleluya. Inulia Yesu mikono yako. Umetukuka
Bwana. nakuabudu Kiburi Yesu. wewe pekee wastahili, wewe pekee uinuliwe. Umetukuka, umetukuka, nakuheshimu, Nakuheshimu, hakuna Mungu kama wewe Bwana. wewe Mwingine kama wewe, wewe Mungu, wewe Mungu, oh Baba yangu, nakuinua, twakuabudu. umetukuka, Umetukuka, nakuheshimu wewe, nakuheshimu ndani ya hakuna mwingine, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu, Baba yangu, Baba yangu, twakuinua, inulia Yesu mikono yako, twakuabudu. umetukuka, Umetukuka, nakuheshimu wewe, twakuheshimu Baba. hakuna mwingine, Hakuna mwingine kama wewe, nakupenda wewe Mungu, Baba yangu Yesu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, nakuheshimu nani hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kati wewe, wewe Mungu, Baba yangu, nakuinua, twakuabudu. wewe mwanzo Haleluya. tena mwisho, Wewe ni mwanzo tena mwisho. Natukuka ndani ya moyo wangu Mfalme, sauti natukuka kwa mawazo yangu mema. Asante. Asante. unaponena twasikia, umetukuka, Umetukuka, twakuheshimu, twakuheshimu Baba. hakuna mwingine, Hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu, wewe Mungu, Baba Baba yangu, nakuinua, nakuinua, nakuabudu. umetukuka, Umetukuka, twakuheshimu Baba. Hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu.
umetukuka, twakuheshimu nani, hakuna mwingine kama wewe Yahweh, wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu, umetukuka, umetukuka Bwana, umetukuka Jehova. Hakuna mwingine Kama wewe, wewe ni Mungu wetu. Mwambie ametukuka, umetukuka Baba, twakuheshimu wewe, tunakuheshimu. Kama wewe hakuna, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu, umetukuka, umetukuka Bwana. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu, umetukuka, mwambie ametukuka, umetukuka, Hakuna mwingine kama wewe. Yesu wangu umetukuka, wewe Mungu twakuinua, twakuabudu, juu sana umetukuka, juu zaidi umetukuka, twakuheshimu Baba, hakuna mwingine, hakuna kama wewe Bwana. Baba yangu, twakuinua, twakuabudu, umetukuka Bwana, tunakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Haleluya, haleluya, twakuinua, twakuabudu, umetukuka, twakuheshimu, twakuheshimu Baba, twakuheshimu.
Simba wa Yuda hautashindwa. Sauti yako twaielewa dadi, unaponena twasiki. Umetukuka, Umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. umetukuka Bwana, umetukuka Bwana, umetukuka zaidi. Kwa moyo wangu umetukuka, hakuna mwingine wewe ni mwanzo tena mwisho. Simba wa Yuda hautashindwa. Sauti yako dadie twaielewa Baba, unaponena twasikia. Umetukuka, Umetukuka, twakuheshimu. sauti yako tunaielewa. Mwingine kama wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka kwa maisha yetu, umetukuka kwa kanisa lako, umetukuka Jehova, umetukuka na utukuke zaidi. Tunakupenda Mfalme, tunakupenda Jehova Jireh. Sauti yako tunaielewa Bwana, unaponena tutasikia, unaponena tutasikia dadi, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tutakuamini. Tukiomba Pastor David ukatumalizie katika jina la Yesu Kristo. Tunakuomba Uinuliwe Mwokozi, uinuliwe milele. Haleluya, haleluya, umetukuka Yesu. Asante Yesu, asante Jehova, asante Yesu, asante kwa uwepo wako Bwana, asante kwa uwepo wako Bwana, asante kwa nguvu zako za maajabu Bwana. Uinuliwe milele Bwana. Haleluya Bwana, haleluya, haleluya. Uabudiwe Mwokozi, uabudiwe milele. Uheshimiwe Mwokozi, uheshimiwe milele. Uheshimiwe Mwokozi, uheshimiwe milele. Uabudiwe Mwokozi, uabudiwe
uabudiwe milele, uabudiwe Mwokozi, uabudiwe uabudiwe Mwokozi, uabudiwe milele, uabudiwe Mwokozi, uabudiwe uinuliwe Mwokozi, uinuliwe milele, uinuliwe Mwokozi,
Hosana milele. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakuabudu na tunasema ni asante. Asante kwa utembeleo wako, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu wote ni wako, heshima, utukufu, utawala zote ni zako Bwana. Asante. Thank you guy, thank you Muthamaki. Hosana milele. Nitwagutia no twage undu tungiuga Mwathani twi mbere yaku, no tuwe moko maitu na iguru Ngai, tuge ni wega, tuge ni thank you, tuge wamukire ugoci na gitio ciothe. Ciugo cia tunua twitu itingĩigana ukwira ni wega. Ciugo cia tunua twitu itingĩigana ukwira ni wega guku gwa Theophilus TV. Murata wa Ngai, nitwakuosha na twakwambararia. Amen, amen, hallelujah, Amen. Tungiuga atia twi mbere ya Ngai, no tugocire ritwa riake na tutugirie ritwa riake mwene hinya. Mwiroreri, tugakigoca Ngai na tukambararia Ngai turi hamwe nawe ihinda-inĩ rĩrĩ na ihinda rĩu Ngai witũ atuĩka wa gũtũhe nĩgetha tuthathaie turi hamwe, tondu Ngai witũ nĩ mwega na nĩ wa gũthathaio na nĩ wa gũtũgĩrio nĩ ngoro citũ na tũnua twitũ, ona nyama ici, ona mahĩndĩ maya. Ngakigoca Ngai na ngambararia Ngai igũrũ rĩaku, we wathiĩ na mbere gũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Ũrogĩa na mũthenya mwega, mũthenya wa Tuesday ũrokwagĩrĩra. Ũikaranie hamwe na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Tukagoca Ngai na tukambararia Ngai, ariwe wa kũgocwo na ariwe wa gũkumio na ariwe wa kwambarario. Na rĩu ihinda rĩngĩ nĩ rĩakinya, mathaa maitũ nĩ matuonia mũgongo, o macio meragwo matietagĩrĩra Mũthamaki, matingĩtweterera. Na tondu ihinda rĩa gũthathaia Ngai ndĩrona rĩtigĩtie ndagĩka 7 tũkinyie thaa 6, tukagoca Ngai na tukambararia Ngai. Na arĩa tukĩrĩ nao ihinda-inĩ rĩrĩ, producer witũ nĩ Kevin, tugakigoca Ngai na tugetĩkia nĩ akugĩra ũhoro na no ũyũ gũkorwo hamwe na no egũthiĩ na mbere na gũkũhũrĩra nyĩmbo cia kĩrathimo gũkũ gwa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, tukagoca Ngai witũ na tukambararia Ngai witũ ona igũrũ rĩa our Bishop John Githiri, na tugakiambararia Ngai witũ ona igũrũ rĩa Bishop witũ Reverend Rachel wa Kuria. Tugakigoca Ngai na tukambararia Ngai igũrũ rĩao nĩ gũkorwo nĩ metĩkĩrĩte tũgĩe na kanya gaka David, tugoce rĩtwa rĩa Ngai na tuthathaie rĩtwa rĩa Ngai. Ũguo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩromakinyĩrĩra hĩndĩ ciothe. Kĩogitĩri, kĩogima wa mwĩrĩ kĩromakinyĩrĩra kũrĩa guothe marĩ. Ngai akũrathime mũno mwĩroreri, we wĩ Facebook, YouTube. Ngai agwĩke maũndũ mega. Twakwendithĩria mũthenya ũkwagĩrĩre wa ũmũthĩ, na handũ-inĩ ha muoi wa kamera ngona nĩ Pro. Ngai wa muoyo akũrathime Pro, ũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ wĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai. Na tũgakigoca Ngai ona igũrũ rĩa Kariũki. Ngai akũrathime nĩ wĩra ũrĩa mwega ũrutĩte, na ngakigoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ tondũ ona no agĩtũrehagĩra tũmaĩ tũhiũ tukahota gukunda mimero ekagira. Ngai akũrathime Kariũki. Na rĩu nani ngetwo Pastor Betty na ngakigoca Ngai igũrũ rĩaku na ngagoca Ngai igũrũ rĩa TV ĩno ya Theophilus nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũhete kũhĩtũkĩra our mom na dad, Bishop Rachel wa Githiri na Archbishop John Githiri nĩo metĩkĩrĩte gwathĩka nĩgetha tũkorwo tũrĩ haha. Ngagĩkena mũno nĩ ũndũ wa ndungata ici cia Ngai, Pastor David, na ngakigoca Ngai ona igũrũ rĩa Kama, na ngakena mũno nĩ ihinda rĩrĩ rĩega na nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Ngai witũ. Ũcoke mũhuko waku
urutire Ngai waku igongona, murutire taithi, murutire seed, umurutire kiria giothe ungiigua ni ukurutira Ngai waku, umurutire ni tondu wake wira wa Ngai ni muingi na ni urabatarania tucukume na kindu kiumite mihuko itu. Uguo mwiroreri witu, mahinda mari ukuingira muhuko waku urutire Ngai, no tukugoca ritwa riake na twambararie Ngai iguru ria macio mothe, na ni njui Ngai witu no egugwika maundu mega iguru ria igongona riu ria kuruta. O Devi magitugagira kwa heri. DJ ni njui ni ugutwikirira namba cia our mom na dad house screen ni getha nao mwiroreri akithie na mbere na kuruta sadaka yake, nake Devi akugire kwa heri mari na kama karibuni. Eroreri aitu muthenya wa umuthi ni thengio ni tondu wa kunyitirana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ibada itu. Ngai amurathime na mwĩke wega hĩndĩ ciothe, atũre hamwe na inyuĩ na atũre ũregie mbura ya wega wake igũrũ rĩanyu, ndakana mũtiganĩrie guoko gwake gũkorwo igũrũ rĩanyu hĩndĩ ciothe. Ũtorerire Jabezu atĩ nĩ ngagũcenjeria rĩtwa, amũcenjeria marĩtwa na mũtuĩke kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ. Ngai amurathime. Every day it becomes another step to another glory thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathimwo mũno nginya tuonane mũthenya wa rũciũ. Jehova mwĩke wega na amurathime. Thank you. Thank you muno. Thank you eroreri aitu aria online aria manyitanĩire na ithuĩ kuma Facebook kana YouTube na aria matwiroreirie kugerera Theophilus TV. Thank you muno ni gutwarana hamwe na ithuĩ. Ngai arokũrathima, arokuririkana nginya inyuĩ mabiacara-inĩ manyu. Ngai aromũtheremia ithenya-inĩ rĩa our Bishop John Githiri na Bishop Rachel. Nitwaria kirathimo iguru ria miturire yanyu na murathimwo na muririkano ne Ngai. Ngai atukinyanĩria rũciũ tugacemania o haha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ndini ndiku cia gũthathaiya. Tuthathaie Ngai, murorathimo na muririkano. Thank you. Amen. Murorathimo muno na Ngai amwĩke wega na tumuririkanie ati ni tumwendete na muri andu a bata o ta uria mwiragwo ni kama ni undu wa gwitikira gutuika a mwiri wa Kristo. Ndimwiraga mahinda maingi wenda ikawa wewe ritho riakwa, wenda ikawa we kuguru gukwa, we kuguru gwakwa wa kunginyeria ndumiriri kana kunginyeria uge wa Ngai ukio haria ndi. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria barare tugithie na mbere na kurutira Ngai. Devi ni ugwikira rwimbo ruria tugutiga tukuina turi hamwe na eroreri itu nigetha nao magithie na mbere kuingira mihuko yao nigetha turutire Ngai witu. Jesu arokigocwo iguru ria muturire waku we oraruta we utari ukaririkana Ngai ni agakuhe muthenya wa rucio na we uri sukuma wira wa Ngai na ri ritwa ria Ngai iguru ria muturire waku rikagocwo muno na rikambarara muno ati mahinda maria turarugama ha turi na Devi ritwa ria Ngai rikagocwo iguru riaku ni tondu ni urutire ciringi yaku na ithuĩ twahota nao awa mama hota gutuma turugame haha kuhitukira ciringi yaku iria tumite turugame haha, iria thondekaga kinanda ta giki gia thuka, iria guraga mahiga ta maya ma microphone, iria tumaga indo ici cia kamera cigurike. Ngai akurathime ugithie na mbere kurutira wira wa Ngai. Tukuganira kwa heri na tukwire muthenya mwega wa kirathimo. Goodbye wewe Facebook, YouTube na TV ni ya Theophilus, na ndukariganirwo ati ume mutambo-ini uyu. Haha niho Ngai arakorwo akienda ukorwo uri nigetha winyuire na wirire. Ngai akurathime. Amen. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba ina na ithuĩ mwĩroreri. milele. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu, Wewe ni mwenye nguvu, ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.